Matu mairũ matutungĩria kuraga mbura. Mbura ĩkarehe ũruru wa nyeki nayo nyeki ĩkarera njaũ. Bũrũri ũkagĩa riri na bũthi nacio ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga mĩena ngũrani ya bũrũri ikagĩa thayũ gĩtũmi ũrugarĩ umanaga na nda. Mũgarũ na ũrĩa kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ matu makirĩte ki. Nayo mbura ĩgatuĩka o ya gũthĩgio na gwetererwo. Na ũma nĩ atĩ mĩena mĩingĩ ya bũrũri ng'aragu nĩ yanjĩtie kũrũma andũ ona mahiũ. Maĩ marĩa manyuagwo gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie maumaga ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ, kĩhumo kĩao arĩ mĩtambũrũko ya Nyandarũa. No thutha wa wagi wa mbura maĩ nĩ manyihĩte na ndemu ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũhũa. Kũringana na kambuni ya maĩ ya Nairobi Water, maĩ ndemu-inĩ ĩno mahũĩte na gĩcunjĩ kĩa 50% na kĩonereria kĩega nĩ ihiga rĩrĩ. Rĩrĩa ndemu ĩno ĩ njihũru, maĩ makinyaga o kũhumbĩra ihiga rĩrĩ na magatambũrũka makahumbĩra mahiga maya mothe. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ wathiri Eugene Wamalwa na mũruna wake wathiri Judy Wahongo macerire ndemu-inĩ ĩno ya Ndaka-inĩ. Ahũthĩri a maĩ makĩria arĩa me biacara-inĩ cia ũthambia wa ngari nĩ morĩtio kũhũthĩra maĩ na njĩra njega na ona kwahoteka mambe mahũmũke. And imagine the amount of water you use just to shine your vehicle every day, Monday to Sunday. If you are to wash your car twice or thrice, really, the car would not die, but there could be someone who's dying of a lack of water. We just want Kenyans to be more compassionate and more sensitive. It's not that we would want to run any young people out of business, because we know that they're also making their daily bread out of that. We just want them to be more sensitive, use less water, because the less you use, the more the water will be available to someone else. Kũhũa kwa ndemu ĩno ya Ndaka-inĩ gũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩraka mugu wa kũngania maĩ ma kĩguũ o mwena ũcio wa Ndaka-inĩ ũrĩa waki waguo ũtanyĩtwo kũrĩka mwaka ũkĩte. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ndemu ya Ndaka-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na kũhũa oro mũthenya oro mũthenya ona bata wa maĩ ũgĩthiĩ na kuongerereka mũciĩ wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Tũkĩhoka atĩ mbura nĩ ĩgũkorwo ĩkiura nĩgetha njũĩ cihũre namo maĩ macokererie harĩa marĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Ken wa Kuraya.